Uhoro uyu wiyumiritie hindi ya igongona ria ndia mwena wa Karangatha riria rirahaririirio ni gikundi kia Nyakio Women Leaders. Kuringana na muikariri gitwa wa gikundi kiu, andu akuru aingi riu ni mahatiriirio ni ukia kuona andu ao ni matiganiirie. Oho ni ikitie hoya kuri thirikari kuongerera namba ya aria magunikaga na kigina kiu kia andu akuru bururi-ini. Tuurie thirikari itikire tu tondu guku kuri andu akuru aingi muno nginya mena miaka igana na matiagwo mbeca cia akuru. Itikire tu tondu tutire tuona mbeca cia akuru na njira iria yagiriire guku thiini witu itura ritu ria Nyakio ni turenda guciona na njira iria yagiriire. Umwe wa andu acio akuru ni atariirie uria we na nyumba yake mathinikite kuona ndamukagira kigina kiu. Riu nie ndie mbeca nyonaga acha thirikari ri no nyendire indeithie tondu riu ni ngurire na ndie mundu urandeithia. Uge wake ni unyititwo mbaru ni Lucy Kabura uria ugite ati miturire yao no igacire angikorwo no mamukire kigina kiu. Mwena-ini wake MC wa gicigo kiu augite ti andu aingi aria mamukagira kigina kiu na thirikari ni yagirwo kwe ikinya ria naihenya gwetha kihonia. Area no itu a Nyakio muno itikinyaga tutangathogotari andu aria tongu muno no kwina andu aingi muno guku mena mathina koguo thiini wa itura riri ritu itikinyaga uria kwagiriire. Kigina kia andu akuru kiambiriirio ni thirikari na itanya ria guteithiriria andu akuru kwirugamira hindi ya ukuru wao. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Simon Macharia wa Wangui.